mtakatifu, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova Jireh. Tumejikabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, tukiomba utukufu wako na wema wako upelekane pamoja nasi Jehova Jireh. Tumejikabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo. Ibada ya siku hii ya leo tunapoianza, tumejikabidhi mikononi mwako. Tumeipatia na mikononi mwako Jehova Jireh. Wacha iwe ni dhabihu ambayo tutakutolea jioni hii ya leo. Mioyo yetu ikiwa safi na meciria maitu me matheru mutura muyo no ndugutirikio gitawe Yesu Kristo. We wareka tukinyithie magoro maitu thiini wa kigongona giaku Ngai, twagucokeria ngatho. Wewe ina gitumi kiithu tukorwo twi haha mutura muyo hwa-ini wa umuthi Ngai. Hena ingi mutura muyo aria mokirire ruci-ini wa umuthi no matinarikie kuona hwa-ini wa umuthi mutura muyo. No ithu ni watunengereria kanya kangi mutura muyo gagukorwo twi haha hwa-ini wa umuthi. Twagucokeria ngatho, tugagutirikio gitawe Yesu Kristo. Twahoya tu mutura muyo, twaguthaitha tu hwa-ini wa umuthi. Tunapokuita Mungu, kubali kutuitika. Tunapokuabudu wewe, kubali tu Jehova Jireh kusikia ombi letu la jioni hii leo Jehova Jireh. Tunapokuita wewe jioni hii leo, mioyo ya siku hii leo napokuita, kubali tu kuzisikia, maana kuna mwingine kama wewe. Etekera tu mutura muyo, igongona riri tugukurutira mutura muyo rigukinyire we wigitine giaku kionene mutura muyo. Ona kiugo kire tukuigwa muthenya wa umuthi Ngai, twakinegitha moko-ini maku, twakinegera na moko-ini maku Ngai. We niwe wiciugire wikirite mutura muyo, kiugo gikwario mutura muyo kugerera ndungata ino yaku Ngai. Reke tuke ni kiugo mutura muyo kiumanite na kuri we Ngai, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Reke tuke ni ciugo we ungienda ciume kanoi-ini gake mutura muyo, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Twehitha moko-ini maku, ni undu gutirikio gitawe. Twahoya tu mutura muyo kurathimu nawe mutura muyo. Twahoya tu Ngai guturana hamwe nawe, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Twa welcome to princess yaku Ngai handu ha mutura muyo, tukigurutira igongona riri Ngai ria guguthaitha na njira ya nyimbo, ria guguthaitha mutura muyo na njira ya kugerera mahoya mutura muyo. Etekera kwamukira igongona riri itu mutura muyo. Ona ngoro ici mutura muyo turathathaiya hamwe nacio Ngai, twahiza moko-ini maku, ndacithunagirira na kuri we Ngai, ndacitheria na thakame ya Yesu Kristo mutura muyo. Reke tukiruta igongona riri Ngai igukinyire we wigitine giaku kionene mutura muyo, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Twehitha moko-ini maku, twahitha mwirori witu moko-ini maku Ngai. Ona hau mucie akiguthathaia we Ngai, twamuhitha moko-ini maku, twauga tu mutura muyo. Etekera gwaranire hamwe nake hwa-ini wa umuthi. Etekera kucerera ngoro ici hwa-ini wa umuthi, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Uri wamukira ngumo na ugoci Ngai, ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Twahoya tu Mwathani twarana hamwe na ithuĩ, no kurwi hamwe na ithuĩ thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima, heshima, utukufu na sifa, na sifa. We worship you Jesus. Ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Tunakuenzi, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Muthikiriria wa Theophilus TV na mwiroreri, Mwathani aheo goci. Ni hwa-ini mwega Mwathani atuhe wa kumwambarari na kumutia na kuigua kiugo giake. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Gechu David, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ angenetie nĩ gũkorwo nĩ atuĩkĩte mũrĩithi mwega, agatuĩka hinya wakwa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wakwa. Mwathani Ngai aheo goci. Nĩ ndĩramenya atĩ thabarĩ ĩno ya matu-inĩ he handũ njerekeire, na anyitĩte guoko. Maandĩko moigaga atĩ if you abide with me I will abide with you. Wakorwo wĩnyitithanĩtie naniĩ, nani nĩ ngũkorwo ndĩ kĩndũ kĩmwe hamwe nawe. So he is the vine and I'm the branch. Ũguo ndingĩhota gũciara matunda itarĩ connected na branch. Bwana Yesu asifiwe sana. Hwa-ini wa ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 11, Isaiah chapter 11
warĩ ũrathi waheanirwo nĩ mũnabii Isaya, na akiuga ũũ: na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ ta arĩwe thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Ngai nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigithĩria Ngai Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatua cira na gĩthiithi, ona kana atuithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ, athĩni nĩ akamatuithia cira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũirire na kĩhoto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ warĩ ũrathi waheanirwo nĩ Isaya, arĩ mũnabii ũmwe mũnene, na akiuga atĩ hau kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ, na maandĩko makoiga na arĩwe thuna ĩcomoke mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩtĩ-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Bwana asifiwe sana. Na roiga atĩrĩrĩ, atĩ maciaro marĩa magaciarwo nĩ maya: roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, roho wa ũtaaro na roho wa hinya, roho wa ũmenyo na roho wa gwĩtigĩra Ngai. No maandĩko magacoka makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ agakenagĩra mũno gwĩtigĩra Jehova. Maandĩko ma Gĩthũngũ makoiga atĩrĩrĩ, he shall delight in the fear of the Lord. Maandĩko moigaga ya Gĩthũngũ roiga, a shoot will come up from the stump of Jesse, and his roots a branch will bear fruit. The spirit of the Lord will rest upon him, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and power, the spirit of knowledge and the fear of the Lord. No maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, and he will delight in the fear of the Lord. Atĩ maandĩko maroiga atĩ agakenagĩra gwĩtigĩra Jehova. Ona korwo nĩ agakorwo na roho wa ũũgĩ na ũmenyo, ona korwo nĩ agakorwo ena roho wa ũtaaro na wa hinya, ona korwo nĩ agakorwo ena roho wa gũtaũkwo na roho wa gwĩtigĩra Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ agakorwo na maũndũ macio mothe na nĩ agakorwo na hinya ũcio wothe rĩ, gĩkeno kĩa ngoro yake gĩgakorwo gĩgwĩtigĩra Jehova. Atĩ thĩinĩ wake ũndũ ũrĩa ũgakorwo wĩ wa bata mũno ngoro-inĩ yake na muoyo-inĩ wake, ũndũ ũrĩa akenagĩra mũno nĩ gwĩtigĩra Jehova. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agakorwo atĩĩte kana aigĩte mbere ya gwĩtigĩra Jehova. Bwana asifiwe. Maandĩko maya marathaga ũhoro wa Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa ũkaga gũkũ thĩ. Arĩ na hinya na ũhoti, arĩ na ũmenyo, arĩ na ũũgĩ, arĩ na ũtaũku, arĩ na hinya wothe, ene agĩhotire gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. No mũthenya ũmwe agĩkorwo nĩ arutwo ake, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mũtumia ũrĩa warĩ harĩa thĩinĩ mũtumia ũrĩa warĩ harĩa kaweli-inĩ ka Jacob. Maandĩko makoiga atĩrĩ, the Samaritan woman, hĩndĩ ĩrĩa areheirwo irio nĩ arutwo ake, arutwo mamwĩra arĩa merire atĩrĩrĩ, atĩ irio ciakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka wendi wa Baba. Irio ciakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka wendi wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ aigĩte mbere ta gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma hau kĩanda, atĩ na rĩrĩ, atĩ athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Atĩ athĩni nĩ akamatuagĩra cira na ũthingu. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ndathomaga kĩũria kiugo gĩkĩ, atĩ nĩ ũthingu ũrĩkũ ũyũ aratuĩra andũ aya? Atĩ nĩ agatuĩra andũ aya athĩni, nĩ akamatuĩra cira na ũthingu. Ngĩũria Roho Mũtheru atĩrĩrĩ, nĩ ũthingu ũrĩkũ ũyũ ũgatuĩra arĩa athĩni? Arĩa athĩni rĩ, kamaratuĩrwo cira ũrĩkũ? Cira wa ũthingu. Agatuĩra arĩa athĩni. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hau thĩ, atĩ nao arĩa ahoreri rĩ, a gũkũ thĩ rĩ, amarũĩrĩre na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ya Gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩrĩ, but with righteousness he will judge the needy, with justice he will give decisions for the poor of the earth.
hau iguru ngithoma haroiga atiriri ndagatua cira na uria arona na maitho make kana uria akaigua na matu make no na guthingu na kihoto niguo agatua cira. Haha thi hakoiga atiriri na uthingu ni agatuira aria athini na aria enyihia guku thiri ni akamatuira cira na kihoto. Bwana asifiwe sana. Ni ndirari na kiuria ndiroragia Ngai ngamuria atiriri ni kihoto kiriku giki ugatuira aya menyihagia, the meek of the earth. Naguo Mwathani anjaragiria ngimeditate kiugo kiu niguo ndiracoka kulana atiriri aya athini magaturwo cira wa uthingu wa gukorwo o enyewe ni marenda uthingu. Maandiko thini wa Mathayo 5 moiga atiriri gukena ni aria athini. Bwana asifiwe. Ni gukorwo ni makaheo. Bwana asifiwe sana. Gukena ni acio athini tondu tungiaga gukorwo turi athini thiini wa kiroho ri gutire kindu tukaheo. Cira wa Jehova ugiuka kurora andu aria athini ri ni ugagukora wewe muthini tondu angikorwo Jehova ndagagukora we muthini wa kiroho gutire kindu akahota gukuhe. To maandiko makoiga atiriri